Daruga gimo kogwane uguthie daruga nyamo kogwane ukurara kai nyame twikite muringiti Daruga gimo kogwane uguthie daruga nyamo kogwane ukurara kai nyame twikite muringiti Daruga gimo kogwane uguthie daruga nyamo kogwane ukurara kai nyame twikite muringiti Mokawa mwathi aingaga rigena kogoro etereire kiguno kyo kia inge na konji Mokawa mwathi aingaga rigena kogoro etereire kiguno kyo kia inge na konji Mokawa mwathi aingaga rigena kogoro etereire kiguno kyo kia inge na konji Orando meire mokagwo niki okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiyaku Orando meire mokagwo niki okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiyaku Orando meire mokagwo niki okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiyaku Kanjora thuo Hara Jubilee kayero iro mono Kenado akarangaza nyandaro hado yaruma Asante sana Etagwo Wachira wa Karangatha wanaigwa ruru ukamenya officially ni Friday ukamenya ni githaa gya therereka ukamenya officially ni githaa gya kumatha na guthukuma metagwo mathaa maratu mega ni kuma thaa ici kinya ciande thaa mugwanja cia miaraho haria hothe uri muthikiriria good morning to you we mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia how is your Friday morning we kurara thayo ni ukirire thayo ni urokire kumatha tugaga itionago nä ithayo ici narä korwo wacimatha cione waciona rekeiromia moko ciarumia moko nake Ngai agũteithie gũciramata akĩrĩ Friday ya tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mwaka naguo mũthikĩrĩria nĩ wa 2025 thaa 4 ĩhandĩte wega na ndagĩka 21 karibu sana Friday miario kanyiha rwĩmbo rũkaingĩha nikio twe full house tunakinya DJ Baja in the meantime atu live mwana Facebook page ito itako Inoro FM wathie TikTok atu live kuri Inoro FM X ne Inoro K Instagram Inoro FM _official Facebook nakuo ne Inoro FM nyodo wa gutwareria na njira ya SMS athie kure kwa 22989 reke tumenya we how is your Friday morning ebere ya maundu mothe twabe turingithie gifungo kimwe kiega thiine wa rwimbo ruru niguo mayo mabatire voiro wabate tote kumatha good morning Iroro toko inagothere roke mondore na dutwe koinera yugo nore na muke kumbanirio nake Kaguka Kagelia matini Naivasha Rebota roro nerwa makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Rebota roro nerwa makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Rebota roro nerwa makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Vaza gwe niguo twambĩrĩria njĩtagwo kĩhiki Friday nĩ nanagio guo ũkanjĩta kĩhiki
wakarĩte wa Ndeithi niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria ngetwo ngamenyererwo angaraithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo na ndoka tũmathe. Haru. How are you, darling? I'm very fine. Good to see you. Good to see you. Yes. I missed you. Oh, yesterday. Kwĩragwo mũndũ angĩehererio mũndũ, you will know the value of somebody when he goes away or she. You missed me. La. It was like a near. No, ndĩragũtigire moko-inĩ mega macohi. Nĩ tũrathererĩkire nakĩo wega. No menya reke ngwĩre ona ũngiuma kĩrĩa ũngiuma nja kidogo rĩ ndũriganagĩrwo harĩa ũtũire. So finally no ndĩrakũmicĩte mũno. Niko sawa. By the way, yesterday was like 10 years to me. It was like 10 years to me. I missed you. Na ndakũhũragĩra ndroyaga kaĩ ũrarĩ kũ? No, ndĩrarĩ handũ busy kidogo. Ndena gũkũ Naikuru. Na nĩ ũrageithirio mũno. Nĩ manjũĩ? Naikuru nĩ moĩ Kamonde. Makamenya Kamonde, makamenya Gĩkonyore wakwa, makamenya a Jefu, makamenya a Nyoksi, acio othe mũndũ wothe wa Inoro. Nĩ maramenyaga? Nĩ maramũgeithirie mũno. Nginya baba witũ Benjamin Wangari. Nĩ maramũgeithirie? Marauga canũrage njuĩrĩ. Kanetwo ile mambo ni mbili Benjamin. Either unyolewa ama aka Benjamin wa mwirare akauga Gĩkũyũ kemenya kĩawo eno nginya gĩkaenda mũthuri Mũgĩkũyũ amenya athuri a Gĩkũyũ tene maugaga athuri tene maugaga inyothi cio kiena mũthũngũ ati gũthũkia kĩrĩa kaigire kĩo akiri anyanywa akiri ni nywele aja watigwo wĩ mbure. Benjamin witũ oe gũthiĩ Kenya thini ũkombo kũrũmĩrĩra mawatho ma mũthũngũ nĩ ũkoroni maboreo ndangĩtĩkĩra ngĩkorwo no nginya njore kaba magathĩ Ngai tondũ nĩmo moĩkaine. No nĩ arageithirio mũno. Otherwise muthenya waku urari mwega. Naikuru ni aigua mzuri. Aigua ngeithi icio nĩ ciakinya kũrĩa irabataire. Nĩguo muthenya waku urahanaga atĩa? Mũno mwega. I had a good day. Ndiagĩcoka rĩu tũmathe. Tũthĩrĩrĩke. Tũgĩthũkũmaga. Nĩguo. Good to see you. Na ni as usual nĩ njũkire. Na ndirĩ na ũru. Na Ngai nĩ amenyerire akamenyera mũciĩ wakwa. Na akamenya kĩrĩa gĩothe ahete. Ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩake rĩrocokerwo nĩ ngatho. Rĩu na nĩ ndĩrathiĩ na mbere ngĩhoyaga Ngai athiĩ na mbere na kũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na rũgendo. Nigetha ona hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gakahuhwo gatuĩka ũmwe wa arĩa makamũtũnga rĩera-inĩ. Karumbeta kahuhwo niĩ ngauma mbĩrĩra-inĩ ngĩkorwo mathagu okorwo nĩ gũgakorwo ndĩmũtũnge rĩera-inĩ tũcoke ahũndũre andware nginya Sayuni kwa baba tũkĩinaga. Cio nĩ ũkombo aingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgumo kĩo kĩa inye na konji tio kombo nĩguo andũ akwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ wothe ugaga haya rĩu ndirĩ na ũru warĩkia ũhoro ũcio nĩ wĩira ngũkũrutagĩra wĩira wa ngoro yakwa nguonie ũrĩa wandigire ndĩrĩ mũhonoku ndĩrĩ mũhonoku wĩira naguo rĩ ti andũ othe marutaga na gĩkorwo no kũruta rĩ ti andũ othe mohĩgĩrĩire rĩu ũkorwo hena andũ megũkorwo ningĩ magĩcokio rĩu tiga ũguo arauga ũkoroni wambe ũcio Benjamin arauga mamboreo rĩu thirikari ĩno ĩkwĩra tũcokia na kũu gĩthomo nĩ kĩarema nĩ maremwo nĩ kũrĩha gĩthomo nĩ kĩarema nĩ maremwo nginya aciari merwo marĩre ciana ciao merĩhĩre nginya igeranio gĩthomo rĩu kuma ũmenye ko niĩ kwanja ndĩrahoya kaba kĩngĩ arĩ matukũ maitũ ĩyo yarĩ celebration yarĩ nene mũno ko nĩ hĩndĩ itũ nĩ mbeca ciaga nĩ mbia ciĩkuo kĩrĩa ireka rĩ ũguo ũraigua kwĩna ithe toro rĩu tũronete ngathĩti-inĩ kwĩna 117 billion cikoretwo cigĩthiĩ macukuru-inĩ matarĩ ho ũguo no uge cukuru no uge mbia gũtirĩ aca kwĩna mbia ũguo mbia ciĩkuo nĩkĩ kũrathiĩ ndiramenya na ngarigwo nĩ kũrĩa cirarĩo nĩyo nĩ thirikari ciana citũ ciage gũthoma matirathoma rĩu thaa ici nginya igeranio matikũmarĩhĩra atĩa tumeambiwa tujipange ĩyo imagine atĩ mũrerwo atĩ mwahinga cukuru ciahingwo mũkĩhingũra mũmenye kĩrĩa mwana waku egũthomera kũrĩa mwana waku egũthomera okorwo ndũkũrĩha
muikara nake mucie ndayuria atiriri mauga mwana ni wakwa ti wa thirikari riu thaici ti wa thirikari ni upambane na hali yako riu angikorwo atiriri kuma tene ciacia ni marararagira ni marasturaguraga makirihirwo ni thirikari na ciana ciao no iraingatagirwo ciringi 30 ciratigaraga cukuru iria iraugaga mwana aririhaga tubia twa irio ri bado no marasturagura kuriha irio riu thaici ero arihe kuma karamu kuma ibuku kuma kigaranio kila kendo muciari arihire mbeca icio irariho cia kuruta wira ucio ri ciiku si mihuko ya andu kai uri ari muru wa muigai arutaga mbeca ku ona tiga na muru wa muigai uri ongi wariho mbere yo ri kai ciaumaga ku ona tiga ucio ucio ongi guku ciaga thaici gutire no ni kurahota no ni kuroneka mutongoria agithie agathie na milioni 2 akaheana handu agathie na milioni 5 akaheana handu agathie na milioni 20 akaheana kanitha yake kana turendwa ituhonoke githomo ni gia tuhu na menya no tuhonokei kana mutongoria uria tukiri nake ri wa karindi ri athureta miago ya guku thi na ithomo ethire ukaingira mucie wa matuini Ndumira ni muoyo maita igana na sokererwa thumbi iria ndabuthaga akabũrũri ũndũ kwenda mũhonoku akenya mũririe mwathani ithuĩ twatigire gĩthomo tũkĩhonoka tũkaheo akenya mũririe mwathani ithuĩ twatigire gũthoma tũkĩhonoka tũkaheo prezo akoiga nĩ muoyo maita igana maita igana rĩu nĩ mũnene witũ Commander in Chief nĩ muoyo maita igana Minister wa gĩthomo arĩroraga kĩ agatwĩra na gĩthweri tondũ ndoĩ gĩkũyũ akaina atĩa ni uzima mara mia maramia na muongeze wetaji yenye kuwa haiwezi haribika haiozi Laisho kohe makanika meko ingiha mikora ingihe nithio twambeirwo ikenero riu thaici kuma thaici tumihunjia tukuingiha tori twana turi ambagiriria guthondekwo nurture your child atuike muhunjia mwana waku atuike okoni makanika thaici by the way riu ni hindi CBC kuruta wira no CBC ni practical cukuru ni gukorwo kwa icio cia CBC icio aza riu uramenya riu thaici CBC riu iri koragwo handu ta garage okoni handu mwana gathia kari jua kari muhunjia ta rugakwa ni nyona ni kena upako cio Joseph ndigatwara eno ya State House riu umenya Joseph ndimutwara eno ya State House kwa deaconess kwa deacon kou we nawe gakuona gatuka taraji nyonaga ta kaina ni akaita gatuika muini mena wa Jasari ucio mutuko munyitithania na wa Jasari na nyoko wake don't mind their language asoke muico agathie ikenero nema agaye muoyo maita igana bururi uyu ri kama DJ Bash agotoria muoyo kwire uthikiriria thoka tuthereke tumaza indo taraira muoyo Batana gwako kwera ni uriro ni umagia moto ihogo nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nioro nginya kwa mwendwa we gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe ndaraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cimbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahorera Kimani wa Tichifam
This is DJ Fudge. Ndamenya niwe wa mbere kurugoria wendayo wakwa itoi ukana njĩthĩ maitũ witũ nĩatũire ndaraga kũhika thimũ ikũrũko andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ndaraga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga maisha toda simple ando magato adimaya nikethora ochokerere kumagwane gosokago okautia haria wagutagia niwa mama kao uyu mugunda wa ngoro yakwa riu kĩoyo tũkamũrĩithia indo ciothe irĩkwo kanũkana ũrĩa mũtera witũ ndarĩrume tondũ ndingĩenda ithuĩ tũgatigana twacambirio ũgĩtuĩka twĩtũ na ũgĩtuĩka ithuĩ tũtikĩguna ũnyiti gwakwa ndanimana ndondigire rĩu nĩtũgethe kĩrĩa twathire matokonywa na nĩgatuĩke tarĩ gĩcũĩ kĩa mwĩrĩ ĩtuĩke ya ngoro tũtigatigana twacambirio ũgĩtuĩka twĩtũ na ũgĩtuĩka ithuĩ tũtikĩguna ũnyiti gwakwa ndanimana ndondigire rĩu nĩtũgethe kĩrĩa twathire Sedagukania maindia Hare matunda moimaga musene Hare matunda mathegeaga rũmena Rĩu nĩtwĩte tũtikamarũma Twacabirio ũgĩtuĩka twĩtũ na ũgĩtuĩka ithuĩ tũtikĩguna ũnyiti gwakwa ndanimana ndondigire Rĩu nĩtũgethe kĩrĩa twathire Ona tondo gakĩroha keragwo nĩ koyo rĩa kareina rũrũ nĩ rwarega ikinya na niĩ ndingĩtĩkĩra kũrũina niĩ ngũigua nginyĩtwo kingi na ngaigua ngoro yakwa atĩ ngiuma karathĩ ũtherere no mũthĩ ndũkaũrithie inga karathĩ ũtherere no mũthĩ ndũkaũrithie inga mwendo tiga itherũ mwendo ambao njũria ũrĩa tatinda ndirenda kũnotario kaĩ watũnganywo nĩ njũru ambothe ũre gĩthithi ngũhemberie ambothe ũre gĩthithi ngũhemberie ũhorere kaĩ mũgũnda witũ ũinire rũthiri teraiguĩra nĩtũrarĩithio mwendo tiga meciria niendire ndamenyũngĩ ũndũ ũrĩa ũrandura ndũra njĩhokawe ũndũ ũrĩa ũrandura ndũra njĩhokawe ndamiri ndĩrarega nekanyingata moko-inĩ maku na niĩ ndingĩkĩgwa irimo ngĩonaga imo cio tukũ nĩ ciaũ ũragwo ndari na ndũngĩoya mwendwa therera ũnjĩrĩka harĩ ũngĩ mwendwa therera ũnjĩrĩka harĩ ũngĩ Bill Kinya enegumunia wendo witũ na Felivita Nongaĩ anyonaga gore kainaina na niĩ ndamuonaga gwananda anyonaga gore kainaina na niĩ ndamuonaga gwananda ikwarĩ mũthenya wa juma nĩ ndeciririe ndĩmũhikie mũtũhare gwitũ gĩcagi
ngamuona niena ciari muto are gwitu gicagi ngamuona niena ciari ithina mwingine wa ndwaria batahuthagira karaiko oe na kodikagucie na ninguthie gukoma shida na kodikagucie na ninguthie gukoma ikuri muthenya wa kiumia ina wajuici ni akinyire oigaga kwenda ruracio kana kuwe mwana oigaga kwenda ruracio kana kuwe mwana na kinya wito ndire kendo tigano maito atetaga oigaga tiga imuire tu kamwana gaka no kanini oigaga tiga imuire tu kamwana gaka no kanini ithina mwingine wa ndwaria batahuthagira karaiko oe na kodikagucie na ninguthie gukoma nowe na kodikagucie na ninguthie gukoma kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru turi ninda twire jukaga konyo ukadidia jagotera yana yoru kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru turi ninda twire jukaga konyo ukadidia jagotera yana yoru tahurire gimukeji kia buroko nayo ngoro yaku kinga naroko ndarutaga nawe yonginya kiroko Vingawa yako utaroko tahurire dhimukeji kia buroko nayo ngoro yako kenga naroko narutaga nawe yonginya kiroko tambure vingawa yako utaroko na todo kwiragwo kwena tiuru na kwenire kimenyaga ni uru todo na dikiri munido ikwana maita macio mothe wakuraga wana na todo kwiragwo kwena tiuru na kwenire kimenyaga ni uru todo na dikiri munido ikwana maita macio mothe wakuraga wana tahurire dhimukeji kia buroko nayo ngoro yaku kinga naroko narutaga nawe yonginya kiroko tambure vingawa yako utaroko tahurire dhimukeji kia buroko nayo ngoro yaku kinga naroko narutaga nawe yonginya kiroko tambure vingawa yako utaroko Shida. Matuko-ini mothe mamuoyo wakwa maria ngutura thina Matuko-ini mothe mamuoyo wakwa maria ngutura thina Wega no tugire cionaga ciumanite kuri we Wega no tugire cionaga ciumanite kuri we Gĩtũmi nĩmenyete atĩ we wĩ itho Gĩtũmi nĩmenyete atĩ we wĩ itho Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho etagwo DJ Baja arauma wa Bru rĩu nĩ kuga ati officially Wairo nĩ wambatĩte ho nĩ tũingatĩte wega geithĩka sana Hesa Thathikana Rastagala salimika sana Michael Njogu kĩbĩrĩ gwĩkĩrĩnyaga Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ geithĩka sana Mary kuma Kĩaragana Recho Jenga kuma Iraka Baghdad salimika sana Buru Matigari ndakwana ũrauga kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ taũni gũkũ no Inoro rĩrathamaka Thank you so much Michael Njogu wa Kĩbĩrĩ Kariuki Mũcũbĩ wa Gathambi ndakuona Wacira kana Jimson we kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga kana Kĩrogoya ũrauga gũkũ no baridi salimia Mũrĩ na Mavu wako ndani ya Inoro ona Pius Joro ndĩramuona gũkũ araiga ko ndani sana
na Guka PC na Esther Du na Judge na mundu ringi uretwo Julius wake gocora njira ngogeithie sana. Asanta. Na Judy arajira kodani sana. Thank you. Na mundu uretwo Atarantika munene arajira kodani na Rose Victory nikyo rathekerera. Comedian Ben. Comedian Ben arajira kodana. Thank you. Anu waga kera roda kaunde Nyeri County Samuel Maina Mataiga ndakwana gure wakangara ona kenya kugeithia arauga my sister Niko Tunda de kigajo geturo kadara geithia andu othe kigajo matongoretio ni gure wa Flora. Yes na King mitambo ona King David arajira theinie fio na Peter Kemu Kionyo arajira kodani sana. Ona mundu gyo kwaithietie tagwo George Wadaro mwarimu a very good man mitambo arimu nega no riu ri angikoro by the way koratuika atiriri ona thigari ri itirari ya kuhuna ona thigari stihetwo irio ona naji ciao ni marehereire ona guko ona makihura andu cia maguru ri ni marakara koratuika ndayari ng'ong'o matindire kou ndai ng'ong'o. A hungry man is an angry man. Komenya mundu icio irio akainya karia tigeirio ri no gatua baitho nikero na maigira Naivas ona magakuaga shopping bag mari agota ithue ni agoteithira na riri akora muthikiria witu kundu gwitagwo Rembesha Maisha kwina mbeca ciake ne weekend muthenya wa rucio mwarimu mucwe milioni 1.1 million negakorwo akinengerana hindi ya hagaria weekend. We no wende mbeca ta icio ni urikite kwa Rembesha nduthake uomoke nduthake muturire waku ugaruruke tondu kwa Rembesha Maisha wena mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari na ni thiini wa tafarira citu ciothe urabatara o kuhura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash rumirira mutaratara uria ukuheo ukimenyaga ati Rembesha Maisha ni tukinega thurimo ni BCLB license number 199 naguo muthako ti mwagereru kuri mundu takinyetie miaka 18 tondu giothi no gigukwire meciria thaka na wigiririki ithwe amemerekia na urugamiri wothe wa Inoro FM turathie na mbere kugatha Ngai ni undu wa mawiko make riu turakungwira miaka 22 yo memerekia kuma riria radio ya Inoro FM yahingurirwo tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003 ni tukenetio ni we muthikiriria ngwataniro yaku o kuria guothe ukoragwo we muthikiriria witu ona kana we utangathaga biacara yaku no konjorithie na ithwi ta cecenia Inoro FM ni tukanyitanira na muci wa ciana wa Ngonga Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega make miaka yo 22 na kumuria thie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania na kunyitanagira ona kwagirira ona makiria ni muthenya wa kiumia ni Sunday no by the way tariki 27 na ni kwambiriria thaa inya cia rucine tugitongore ni Pastor James Mwangi wa kuria Huruma Chapel chaplain guku ni tukarengira keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia muci uyu wa Huruma Rugu rwa director Zipora Wanjiku wa Kamau reke tukenagirire kana tukenere wega uyu na turathimwo hamwe nawe kabisa reo thie kuria kwa we go nawe muthikiriria wa Inoro FM hena kiuria ndirenda gukuria hihi wihokeiro andu aria wendete no cio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini maku ma riria uri mihango-ini yaku Wigo riu turakurehera Wigo ni njira njega thorime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utomeretwo Wigo kore 20425 onawe kuona ucamba Wigo let's go bas yes tutagwa kwa Wigo let's go Nyeta wairaka nimete kuria Murang'a nikuo gwitagwo Metumi Ngarero ni maitu Jeni Ngarero ni maitu Jeni Nyedire otho na mundu na ndieru magira mundu ndereto na mitugo mega ya gwathi kana kwinyia
na gwathi kana kwenyia karaiko matimu karaiko etimu majoge mokore wingi ahore lagario wingi wairaka niwe kiraiko wairaka mudia kiraiko mundu akiuga atikira igoti mwega menyocio witi wa nyumba iyo ni thoya ruriri iyo ni thoya ruriri ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 48 kana mina thaa 4 ina ndagika 48 kana thaa 5 itigarĩtie ndagika 12 peke yake mucio tugino tana Inooro FM gitagwo githaa kia mciriri umuthi twe full house twina nginya DJ Baja niguo gutigira mudi waku wa weekend ni waiguo uria kwagiriire agitagwo wa Karindi na niĩ ngetwoka mode na kĩũria ngwenda gũkũria wa Karindi ndwanjĩrĩte ira nĩ mũgathie na gĩkonyore kũrĩa ũrarĩ we ndiarahũrĩire hana aranjĩra nĩ mwĩ nake gĩkonyore arahũrire thimũ hana aranjĩra mwĩ nake nĩ kũnyua mũranyua gĩkonyore wa Karindi Ĩno niĩ njĩrĩgĩte gĩkonyore last week Friday atwarĩ nawe haha ira gĩkonyore arahũrire na thimũ-inĩ rĩ tondũ ararĩ mũrĩu mũno na nguo ihana cia Jesu last week Friday nĩguo mwĩrĩgaine yes ira gĩkonyore ni aranjĩrire atĩrĩrĩ arahũrire thimũ ndĩonea ara interrupt na show itũ twĩna mũndũ gwĩtwo Cohi aranjĩra mwĩ nake nĩ kũnyua mũranyua na ũranyua nyuto 200 ndũmũtigĩirie cia Safaricom na aranjĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩyo no ona aragĩgũcambithire akiuga wakarĩte tiga kũhumbũria twĩkũ nake ĩkũ mũranyuaga rĩu ndĩrenda ũtherie ũkĩre atĩrĩ uge atĩrĩ Friday iyo watigire watwĩra atĩrĩ mũthĩ ira ũgathiĩ mathiko ira ũrathiaga mathiko gĩkonyore rĩ niĩ tũtiĩrĩgaine nake na onakona kwĩrĩgana rĩ gwĩ kũndũ tangĩthiĩ na gĩkonyore niĩ ai koko muruga acha tiko muruga we kono na ingĩkwatia 200 arutĩte kũ atĩ ũranyuire nyu atĩ aratũra wakarerekera nyu ai aya karerekera nyu ai nake ndĩrauga ndigũgũtengũra njoke ũtheria rĩ we nĩ hauge kũrĩa ararĩ niĩ ona ndimwĩrĩgĩte tiga kũmenya ndĩramenya nyana buta ndũ gũkũ ũrĩa kwenda but araugire tũrarĩ nake araugire mũrarĩ nake nĩ kuga no niĩ ndĩraiguire thauti ya mũhiki ciĩgiĩ Benjamin Wangari araugire atĩa araugire Benjamin Wangari gũkũ ndakamũkore ona Antivide akajohia gĩtao no menya johia gĩkonyore rĩ ĩmuonagia gũbuta andũ ĩonagia gũbuta andũ aya Wakarindi mambo man araugire gũkũ ndagoka ore yurage kĩaga ndokana na habaitũ kũherera ũũ Benjamin tũrarĩ nawe ira tũtikarĩcio Benjamin habaitũ ira nĩndĩragũbutĩte atĩa nĩndĩragũbutĩte na nĩndĩracũnga mũhera ũrabutanaga wĩkũ ndĩrarĩ Safaricom rĩu mbeca iria mararĩ mandĩheri mararĩ mahe 100,000 marahĩtia marongerera kazilo kamwe ndĩraheo milioni 1 haiya rĩu niĩ ndĩrakwagĩra kĩene na rĩu niĩ na mbeca ciaku rĩ niĩ na mbeca ciaku ũrakĩbutaga wĩra nĩkĩ nangĩandĩkĩtwo nĩ Inooro ndĩrenda njikage cio yaku ya mataro ndĩkagwo nĩ mũndũ mũrĩu ũrwaigua irũngũ makungue mũrĩu aca ndĩrenda ndĩrenda gũkungĩra o kahora ndona rĩu baba itũ nĩ tondũ wa ũguo ngũheteirie rĩ na no nginya ngũire thiri ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩndaigua kamũhuhu waigua atĩa we nĩ ũrenda gũtuĩrwo head of production head of radio nĩguo Jeff ndaigua nĩ arabutwo icio nĩ njega Jeff nĩ arabutwo rĩu nĩwe aca nĩwe kũheo nĩ ũgũkĩte wega nĩ ũraheo ndũkene haha njĩra kũbutwo rĩ nĩ arathi head of radio na head of production tofauti rĩu ũkwenda rĩkwe karĩ we ũraheana ndĩmwĩthaga nĩ kũratha ũraratha no nĩguo ndaigua corridors rĩu rĩ nĩ ũraheo head of radio niĩ heagwo nĩ Afune Afune nĩ my best friend
Ni Jeff Olahe. Ni afune da idomo sevete afune manager. Riu ni afune no auga. Wa bereri. Kuma riria ugire ni kwenda gucunga muhera ri. Aracunga muhera. No wajia kuruga. Riu tugikatire. We ni ndahera. But we patanda abiru abia kwihariria. Riu we no ri tukoma guku. Kawi muri konyuaga ri. Togo kidogo ma. No go kidogo. Ni ona ti konyuanyuaga. Ni haria menagia dawa na njohi. Na no nginya dawa ciake kawarwarire. Dacia ni nuhaga riu nderiro nganyua dawa na kamurati na karini. Riu daca mari ndwareke kanini. Ni ngukuohera. No ni ndikwendaga tucemanagie nawe haha. Njohi njukaga wega. All right. Watua kunjeriria ri njeriria na thimu na wambe wiharirie utanyuite dawa na kamuratina to tukionanie thaa kenda cio tuko tondu nyua around 3 ni ndona nikio mutatwaranaga wega na wakarinde no rejeta to host gikuyu muthenya mwega sawa we ni ndakuhera ina mere matika na mehia maria mangi uri kathutha-ini na muda no wajohera niko sawa egio muno Wewe moyo moge akutekera. Nini ni nani? Mambo ya kalenda. Usiniambie. Ni akwera marare nao. Ina murare nao. Ndono nie ndiraiguira muhiki akiaria. No akuhumburagia. Akirare tawe. Ni tweregaine. Tusiregaine wa kalenda. So no murare nake. No iso itiko kurakaria. Are you jealous? No kiri orekane kuenania nani, tia kuenania nani. Turaina mugure. Mugure. We wa mathako. Wakaroiro. Anyua. Tondu wakiugire wakarinde anyua nyu. Aira gucinira ndakindira anyua no turaina. Arauga onea. Turaina kiranjira pam sezo. Na bahothererie ri toge tutie nayo nie. Turaina. Tauge ndinyuaga. Asa. Jaga moyo. Nora mugadera tuharirie guthima twini. Wait a minute. Edora Benjamin sorry. Na wa mucunga muhera. Riu nie nani etini urera sorry. Turae nawe ira. Tutirae nawe. Ni ndiranyuaga. Ira. Ira tutiranyua nawe. Ni nyuaga. Pio. Obotige wetu kurie. Ndonyuaga. We ni onyuaga. Asa. Anakiura ameria mata ukiuga asa. Maigehire. Ani John. Kamande mambo. Hena andu marathikiriria matamburite kihiki wa kairitie maundu maingi na ni maraigua ruo muno ukihenania na maundu ma njohi. Ayangli. Nwanyita so nikio ngwendaga utherie ni undu wa atumia na athuria marathikiriria manguite no rituri mere ndinyuaga. All right. No kumera tu matiga no rito. Sawa. Nagetha tu mutiga kuwe bakarinde no rito ndanyuaga. No in the real. No riu mani ati. Mutinge munyotokio uyu. Ende madungema. Kogoro komwe kiretie no. Goko ge kiretie nage. Na kanyite mwe. Fakti rari meni wakarinde we urari kuira. Ndari na ikuru. Tondu muradukania haha. We urari kuira. Nie ndari. Urahuragira wiku. Ndari ebu. Nani? Wakadari mathiko Murang'a. Arari mathiko na ikuru. Na kiria kiratumire unjire ati mwina wakarinde riki. Igira kwirire ti wakarinde ungironie ta ndikiguna njia. Ragazzi DJ. Niĩ nĩ ndorire kũrigwo nĩ kũru. Niĩ nĩ ndorire kũinyonago na maitho ongeinaga rwĩmbo ngoiga gwitũ Kĩrĩnyaga ndekĩra korasi ngoiga gwitũ nĩ Gĩcũgũ ngatarĩria wega
gwitũ nĩ kĩrĩma gatarĩria wega ngoiga gwitũ gatugura oi Sicilia ngĩkorwo thĩno nĩ kũrĩ ndawa ya wendo niĩ ndingĩconoka ngiuga nĩwe waheire ũkĩnjwa mũĩ ndaũngucagio ta ng'ombe nĩgetha ndore ngumaga thutha otakana o ũrĩa waiga njĩtĩkagie ta gĩtiro o ũrĩa we waiga njĩtĩkagie ta gĩtiro oi ingĩheo mbeca kũrĩa hetwo kĩbarũa njũkaga na ihenya ngakũrehera oro nyũmba ndaribia kandunya ciothe ũgekĩra nyondo-inĩ ndanyota nĩ thigara ũkangĩrĩra nduka-inĩ ngĩne mbeca no ngũturĩirie maru ngũthaithe ngĩne mbeca no ngũturĩirie maru ngũthaithe oi nyagũcoka ndwĩrĩtie ngona we maciciria ndũrĩtha ngĩrĩga gũtũma nderwo nĩ mburatha yakwa ngĩrwo thiĩ mũciĩ na ihenya maitũ nĩ mũrwaru ngĩgwetia mbeca thiũ kiuga macio nĩ maheni wakiririo kĩnjũria karĩ niĩ ndagĩtarĩ wakiririo kĩnjũria karĩ niĩ ndagĩtarĩ oi Ĩkũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire Ĩkũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire Ĩkũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre andũ toĩ arũme gĩtũng'aurũ mationaga ndirũrie ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre andũ toĩ arũme gĩtũng'aurũ mationaga ndirũrie Yole wona ngari kineo Ulie karithie kana yumagarie na ndikunye Sasa etagwo Friday edition ya githaa gĩatherereka nayo thaa ithano nĩrĩkĩtie kwĩhanda DJ Baja hanyondo wa mix gĩkonyoreka mode na wakarende tũtigĩre weekend yaku nĩ ambĩrĩria install nĩ thaa ithano. Good morning mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa mwena wa Gĩtengera Kajiado nĩ marutĩte mahĩtia mwerekero ũrĩa ũraheanirwo nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi akiuga thirikari ndĩhota gũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Aciari mwena ũcio moigĩte ona ikinya rĩa kweheria marĩhi ma kũrũgamĩrĩra mbeca cia kĩgeranio kũrĩ arutwo na ikinya rĩgũcũngĩrĩra ciana nyingĩ kuma bamĩrĩ-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa kwaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratũtarĩria. If you look at
the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mĩario ĩno ya minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Mbadi ĩhithũrĩtie atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo kũrĩ o mũrutwo nĩ kĩnyihĩtio makĩria nginyagia ciringi 16,900. Nĩ ndeto ĩtuthũrĩte ndereti kuma kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ na ta mũingĩ wa Kitengela, Kajiado ya irathĩro nĩ ũgagaĩtio nĩ itua rĩrĩ, makiuga thirikari no kũhinyĩrĩria ĩrahinyĩrĩria aciari na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũritũha. Gĩthomo gĩa tũhũ nĩ gĩathirire nĩ tondũ thirikari ĩno ndĩrĩ handũ ĩrekĩra mwananchi handũ, ĩrenda kũmũruta kĩrĩa nakĩo. Maũndũ marĩa mothe thirikari yekagĩra mwananchi ĩgathengia nĩgetha mũciari ahinyĩrĩrĩke maũndũ-inĩ mothe. Matirenda ciana ithome. Rĩu koguo rĩu thirikari ĩno ndĩrĩ handũ ĩrateithia mũciari. Mũciari acoke mũhuko wega. Mũciari mũrigo nĩ ũkũmũritũhĩra. Tondũ rĩu maũndũ marĩa arĩhagĩrwo nginya igerio nginya rĩu nĩwe ũrarĩha we mwene. Rĩu koguo nĩ ciana nyingĩ itegũthoma. Aciari nĩ tũgũkorwo tũkihinyĩrĩrĩka mũno. Ona hĩndĩ ya Uhuru nĩ arageririe tondũ nĩ arageragia mũno kũrora mwananchi mathĩna marĩa maramũhinyĩrĩria, no thirikari ĩno twĩ nayo ĩna andũ meyendete na mendete mbeca. Rĩu ithuĩ ta aciari nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno na ciana iria cia arĩa matehotete mũno nĩ cigũkorwo ikĩremwo nĩ gũthoma. Nao atongoria a Kajiado matongoretio nĩ Daniel Kanchori makĩorota thirikari nĩ wanangi wa kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũcokio mathomo-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mweke wa kwamũkĩra mathomo gũtarĩ na moritũ. Amepunguza ile budget ya capitation ya shule from 22,240 imekuja 16,900. Sasa ni kumaanisha shule lazima ibadilishe budget ama wazazi warudi kwa mfuko. Na mimi nataka kuomba serikali, tunaona watu wakitembea na mandege na pesa mingi kwa mifuko. Hiyo pesa waeke kwa elimu ndio ikuje shule, wazazi wasaidike, wanafunzi waweze kusoma. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarĩ. Tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ na igoti nene rĩa Mombatha nĩ rĩrutĩte warandi ya gũikia ngono abitha ũrĩa wathuthuragia mũtino wa ngari ĩrĩa yagũire iria-inĩ rĩa Indian mwaka wa 2019 na ĩkĩũraga mũtumia na mwana wake wa mũirĩtu. Mũcirithania Alex Ithuku augĩte abitha ũcio ti Moses Mahiũha nĩ ang'athĩtie gwĩkinyia igoti-inĩ gũcokia thitango ciĩgiĩ ũrĩa mũtino ũcio wahanĩkire. Mahiũha arekwĩrwo kũrega kũruta mbica cia CCTV iria cionanirie ũrĩa ngari ĩyo ya mũndũ kĩũmbe yagũire kuma ferĩ-inĩ torĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Tariki 29 mweri wa kenda mwaka wa 2019 nĩguo mũtino ũyũ wahanĩkire kũrĩa mũtumia wetagwo Mariam Kĩgenda ũrĩa warĩ na ũkũrũ wa mĩaka 35 marĩ hamwe na kairĩtu gake nĩko Amanda Mutheu magũire iria-inĩ rĩa Indian Ocean na ngari yao makĩhũthĩra feri ya Likoni na magĩte mĩoyo yao kũrĩa macokire kuonekana thutha wa wiki igĩrĩ mĩrĩ yao ĩthũkangĩte. Rĩu mawakiri a mwena wa thitango matongoretio nĩ Alex Ndiema manyitanĩire na mawakiri a rũhonge rwa KPA na rũhonge rwa feri. Rĩu marenda Corporal Moses Mahiũha akinyio igoti-inĩ nĩguo kwĩrethera ũrĩa mbica icio ciarutirwo. Laxity and lack of seriousness from this investigating officer in how he handled this case where, Your Honor, 2 lives were lost. Corporal Moses Mahiũha has been served with court summons. Is absent. No explanation given, so we issue a warrant against him. Afitha wa rũhonge rwa ũthuthuria wa DCI Likoni nĩwe Reuben Rwabi oigĩte video ĩrĩa yarutirwo igoti-inĩ ndĩarĩ nginyanĩru. He had the clip but only he returned it back to the ferry, which is not proper because there is a way, there is what we call care and custody of exhibits. Whenever you handed over an exhibit to somebody or to an entity, there must be that sequence. Mbica icio irerĩkana nĩcio ciĩna ũhoro wa ũrĩa ngari ĩyo yagũire iria-inĩ kuma feri-inĩ ya MV Harambee. Rĩu mũcirithania Alex Ithuku athanĩte Corporal Moses Mahiũha anyitwo auge kĩrĩa kĩahanĩkire thutha wake gwathwo gwĩkinyia igoti-inĩ na ndaigana gwĩkinyia. It's clear that at some point there was a lapse in handling of potentially crucial exhibits. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na tũrĩ igoti-inĩ nao ekwĩrwo 11 arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma gũtabania ũici wa kĩa hinya kũrĩ mũthenya barigici nduka-inĩ ĩmwe ya irio
Kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Mũkuru kwa Rubeni gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya mũhuro Nairobi megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo nĩ borithi nginyagia tarĩki 12 mweri ũngĩ ũkĩte kũrũmĩrĩra nĩguo igoti rĩgatuithania kana nĩ mekũheo bodi itua rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ mũcirithania wa Ndia wa Nyamũ rĩrĩ ekwĩrwo 11 marakinyĩrio igoti-inĩ rĩa Makandara magĩcukĩrwo mahĩtia ma ũici wa indo icio cia makĩria ma ciringi milioni 3,100,000. Taregeshwa kotini tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu ili niweze kupewa. Sitaki kujua ulikuwa umeshikwa wapi. Kiongozi wa mashtaka anasema mwekwe ndani kwanza tufanye pre-bail report kabla sijawapatia bond. Uko na pingamizi na hayo? Mshtakiwa 3. Sitaki kujua ulikuwa wapi. Jibu kiongozi wa mashtaka. Uko na pingamizi nikikupatia siku nyingine ili pre-bail report iletwe kotini? Niambie pingamizi yako. Pingamizi ni kwa sitaki kujua ulikuwa wapi. Sijakwambia ujitetee. Pingamizi sikuchukua siku ingia. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa thita. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndi mwana biashara wa Murang'a town no twende tugererie town ngo tũhote kũhũra biashara tutarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra kĩrata kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiyana nduthi ĩthia kĩa Wambũri gacui kau gakogeko mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na tauni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biashara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tũmũhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Rĩrĩ mahenya ma Olympics magakorwo makĩharĩrĩrio mwaka wa 2028. Kamĩtĩ njerũ ya kĩama kĩa NOC gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte he bata athaki a Kenya kwambĩrĩria meharĩrĩria tene nigetha gũgatigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ ũgakorwo gĩcangarara na kũiyũkia midra nyingĩ makĩria harĩ mahenya mau ma Olympics. Mahenya maya magakorwo makĩharĩrĩrio mũciĩ-inĩ wa Los Angeles bũrũri-inĩ wa America. President mwerũ wa NOC Shadrack Maluki akiuga Kenya ndĩgũte mweke o wothe harĩ mahenya marĩa mangĩteithĩrĩria Kenya kwĩharĩrĩria mbere ya Olympics. You know, these elections has left quite a number of federations divided. And I want to take this opportunity, the first few months, to ensure that we are reading from the same script. I want to see all of us working together as a unit, focusing on the sport development more than focusing on our individual issues. Kenya ikiurio kwĩharĩrĩria wega na mũno makĩria harĩ kũhĩmbĩria teknolojĩ ya kĩrĩu. Kuona mahenya ma Olympics ma 2028 magakorwo makĩhotanwo na teknolojĩ. Bũrũri wa America nĩ ũmwe wa ũrĩa ũhĩmbĩirie teknolojĩ na njĩra nene. Kenya na kamĩtĩ ya NOC ikiurio kũigithia na njĩra nene harĩ teknolojĩ ĩrĩa ĩgateithĩrĩria mathako maya ma 2028. Where are we going? Los Angeles 2020. Kwa hivyo wapi makofi ya Los Angeles 2020? Na rĩu tũhũkĩre thũgũrĩ ya athaki rũraya.
kuria kirabu kia Arsenal kirikitie kwanirira muthaki Christian Mosquera ta beki mweru. Mosquera arathakagira kirabu kia Valencia gia Spain na riu airigirirwo gukorwo agiteithania na beki William Saliba thiini wa kirabu kia Arsenal. Kongena kuo kirabu kia Newcastle United nikirethana na muthaki Benjamin Sesko kuma kirabu kia RB Leipzig kia Germany. Newcastle ihaririirie thuguri no angikorwo striker wao Alexander Isak ni egukorwo agithama kimera giki kuria arethanwo nake ni kirabu kia Liverpool. Na hau kabere Liverpool mahaririirie kimanjika gia ciringi milioni 120 mbeca cia euro kugura Isak, no Newcastle makiuga Isak ndarendio. Uhoro riu ni uhithukite ati Isak ndaranyitanira na athaki a Newcastle riri mehaririria marigi ya EPL mambiriirie. Na muthia muthaki wa kirabu kia Chelsea Raheem Sterling ni eregereirwo guthama kirabu-ini giki mbere ya kimera kieru, na riu Sterling ni arethanwo nake ni kirabu kia Napoli. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gigi, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Mogene motare Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wiyende o uria utariĩ, tiga kwenda kweruhia ngothi yaku ngorwo nduri mweru, no na thutha ni tuonete andu marenda kuira kana mageka kindu gitagwo tanning. We muthaka o uria wombirwo ni Ngai. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko me wira-ini matume thiini wa thithiririka. Mamire yari kwakiuria atiriri no cio tare hakiri na ithe tukiuga atiriri ni baba handu ngirisha ni mwago na wira ngoria Tom Sererero Ngai andu anduka ni mamenya ni urenda gukoma riu hoka mundu mwendia gecira ni gitio wina kio ukamwira atiriri aba wenderio ithithi gakenga tondu kamonde wi muiru ithiru na kamonde the kahana njahi Mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede araida nginya mahoya. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Mushie watu ginotana. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete na cinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo fanga wa kurimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader kumenya cia Eurochem. Tucemanio hwaini tugicua. Farmers Choice mari muharini wa mbere kurumbuya kiriora ria mathaini ma rucini, raji ona kana snacks, amune makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru na thorime cia ng'ombe, nguruwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu, ni gikeno kia mahinda mothe. Ihinda riri andu aingi mari na mathina ma mbeca ubataraga o mundu umwe tu ugukunengereria mbia cia emergencies kana nyumba kana thibitari o haria ungendera mbeca kuri na Berry app iria niyo ya gukomba mbeca thiini wa thimu yaku. Berry app ni ya gukukenya na ni hitukitio ni CBK. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Thiririka ni wira o tugithiririkaga.
matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka wakarindi wa David, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ino ni odosi yaku riria uraruta wira thiririka. Sing yanjarana sweet body ingwetete kindu wakwa yaruveta sing yanjarana sweet body ingwetete kindu wakwa nakame akwa na yapudese gwithanirie nie nangikwenda nikiondera kuinukia muci kiraita kenda ngakora murugamite na mwana kioria maguciarire mwana uyu waku na mwana kioria maguciarire mwana uyu waku yaruveta ciengi yanjarana sweet body ningwendete kindu wakwa yaruveta ciengi yanjarana sweet body ningwendete kindu wakwa manoyo anakorwo ciarĩire kwanyu menyaga wega ndiwe nĩ igai rĩa Ngai rĩrĩa ngũkwĩra ũmonie gwĩta maitũ cũcũ nĩindikĩta na wendo niĩ ngũrutĩire nĩindikĩta na wendo niĩ ngũrutĩire yaruveta ciengi yanjarana sweet body nĩngwendete kĩndũ wakwa yaruveta ciengi yanjarana sweet body nĩngwendete kĩndũ wakwa This is DJ Budge. Tuikarage muci uyu witu twendanite niguo muci uyu niguo ndukage na majimbo tuikarage muci uyu witu twendanite muci uyu witu niguo ndukage na majimbo yaruveta ciengi yanjarana sweet body ningwendete kindu wakwa yaruveta ciengi yanjarana sweet body ningwendete kindu wakwa nakame akwa nĩcegwithanirie niĩ nangikwenda nikio ndirakuinukia mucii kiraita kenda ngakora murugamite na mwana kioria maguciarire mwana uyu waku na mwana kioria maguciarire mwana uyu waku yaruveta ciengi yanjarana sweet body ningwendete kindu wakwa yaruveta ciengi yanjarana sweet body ningwendete kindu wakwa
Kimamba Nairobi no wameona Neirima Neyorete Madina Omondo Yae Madina Make Ona Munda Kiareja Tikwenda Mani Madina Ona Dina Wakujita Gotirio Ntumotandeka Ona Dina Wakujita Gotirio Ntumotandeka Bugana Ojae Namenya Kerita Ojae Namenya Kerita Gebuto Wera Mira Notisi Dinawa Shanari Ditari Nakera Niro Jagioka Yarenda Bese Sanyumba Nashara Muye Murango Nyombeti Veri Kiberi Nashara Muye Murango Nyombeti Veri Kiberi Tonyeko Kwa Narata Nyoneka Nano Matike Kindu Ayande Okete Matingi Tende ya Mundu Na kwa Mushiki Bila Nina Nota Kirihidi Ingiona Joe Mubango Kajoni Daota Gugu Ingiona Joe Mubango Kajoni Daota Gugu Anidira Warenju Maya Musho Amweli Warenju Maya Musho Amweli Nando ingene matuma nagamushi Kiroko tenendari kayoko Itenji ya mukureini Nangingira musamari Nangeji seta geteine Kamwena kandi nishai Nangeji seta geteine Kamwena kandi nishai Nitwaria ketagwo Mary Veronica niwe wari muiki wakwa wa mbere memory-inĩ yakwa ndakariganĩra ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana Iga komoruma agamuoyagire Tondo ekigongona kirito munoi Wambire murieri gitagafuteka Iria mwacenjanirie thakame rimwe Ekigongona mwambire gituraga Iria mwacenjanirie thakame rimwe Ekigongona mwambire gituraga Moroka Wera mwana wa bao Sara lilia ila Ifurahimu Hagari magesia ala Ishumaeli Ona Sara igata Hagari nejoe Ifurahimu nia aturagia memori Tondo ekigongona kirito munoi Ambire marieri gitagafuteka Iria macenjanirie thakame rimwe ekigongona mambire gituraga Mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana Iga kũmũruma gamuoyagĩre Tondũ ekigongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka Iria mwacenjanirie thakame rimwe ekigongona mwambire gituraga Iria mwacenjanirie thakame rimwe ekigongona mwambire gituraga Mamaito athie dayo dire ndawona Mamaito athie dire ndare ngahona Mamaito athie toro dire ndawona Ukirio tene ngatae mae Urire ciana ndige ndaruga Ona cukuru ithabu ndinyitaga
cukuru itakundi ndinyitaga mama wa kambo ni ya nini mateso mama wa kambo matusi ni ya nini mama wa kambo mama wa kambo mama wa kambo oh mama wa kambo Mama itwathie ndionagwo tandĩ mũndũ mama itwathie haroni ũragwo mama itwathie irumi niĩ numagwo ngetwo ng'ombe ngetwo kĩimba ngetwo kĩrimũ tũkĩtie nyũkwa ona cukuru maitũ nĩ anemire ona cukuru maitũ nĩ anemire mama wa kambo ni ya nini mateso mama wa kambo matusi ni ya nini mama wa kambo mama wa kambo mama wa kambo oh mama wa kambo maisha ni dhabari daya muna maisha ni dhabari daya muna ira kana ndikurota masendiretekia indiwe ndirona iretekia matu sokera njetekio kijira ngoere masitosokano kijira ngoere oyoyoyoyoyo maisha ni dhabari daya muna maisha ni dhabari daya muna daya muna Nĩthienda kwĩrire kwĩndĩ ũkerira maisha nĩ thabarĩ ithioro na irĩma maisha nĩ mũtitũ wĩ nyamũ ndĩani maisha nĩ mũtitũ maisha nĩ thabarĩ daya mũno maisha nĩ thabarĩ daya mũno daya mũno wakwaleria karibu ena madhi yaula waguthekia ingera na oikare thĩ shida wakwagugetie sabaki ngarime themba yothe matika kirori matatu ona madhi pasano kivikivi meithiki ona magũrũ ingĩimunya na gĩcicio ikĩta nĩra paki Baza mutukanio very nice turanengererio ni DJ Baja ithano muthikiriria ena ndagika 31 mucio tugino tana ina FM gatho cia mwanya gutwenda gutucagura hamwe na gutua ceceni yaku hare ora mathira hana tene umagarire wa matha nikuhehukire kuri uri kana kuri ona baridi tukuingatire heho na njira ya rwimbo ru roka wega muno ukirikanaga ati muthako wa Rembesha Maisha ni ucokererie twagucokereria ugacokereria wina murumo munene makeria niguo gutigirira ni wa guthakaria muturire wina mweke mwega wa kwihotana mbeca baribari ni thiini wa tabarĩra citu ciothe urabatara o kuhura na beno *272*1#
*272*1#. Rumirira mutaratara uria ukuheo ukimenyaga tere mbeca maica ni hitukie na igathurimo ni BCLB license number 199. naguo muthako uyu muthikiria ti mwagereru kuri mundu takinyetie miaka 18 egiothi no gigukwire meciria thaka na ke na wigiririki nayo ceceni yakuwe nawe Inoro FM ni hindi rakungwira miaka 22 iyo memerekia riu ithuo memerekia ni rugamiriri wothe wa Inoro FM turathie na mbere kugatha Ngai ni undu wa mawiko make riu turakungwira miaka 22 yo memerekia kuma riria radio Inoro FM yahingũrirwo tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003 ni tukenetio ni ngwataniro yaku o kuria guothe ukoragwo we muthikiriria witu ona kana we utangathaga biacara yaku na ukonjorithia na ithui ta ceceni ya Inoro FM ni tukanyitanira na mucii wa ciana wa Gonga Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega make miaka 22 na kumuria athie na mbere na guturathima na gutwe ugi wa guikarania na kunyitanagira nawe muthikiriria witu. Ni muthenya wa kiumia tariki 27 na ni kwambiria thaa 4 cia rucini tugitongorio ni Pastor James Mwangi wa Huruma Chapel Chaplain kana chaplain guku ni kwa tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia mucii uyu wa Huruma na ni rungu ro director Zipora Wanjiku wa Kamau. Reke tukenere wega uyu na turathimo hamwe nawe. Happy birthday. Happy birthday Inoro. Hihi ni wihokeire andu aria wendete muthikiriria wakwa no cio wihokete wa gugutwaraga wira-ini na no cio koinukagia mathaini ma utuku hindi ria wacererwo no cio utwaraga ciana ciaku cukuru hindi ria we wanyitikana no cio cicokagia na mucii hwaini riria wanyitwo ni ka emergency ga kuguthukia mwana hiuhite mwiri cukuru thibitari no mutwaraga maundu macio mothe hi no hote kunjokeria riu ni turakurehera njira njega huthu na bacirire muno ya Wigo. Riu Wigo ni njira njega na ni thurime jihokeku muno na ina matereba mena wigiririki muno. Undu mwega ni ati wakuo nio customers yaitu ni maraheo cashbacks mathie thabari ciao na Wigo. Urabatara ku download app ya Wigo kuma Play Store kana App Store kana no utume kiugo Wigo kuri 20425 ona we okuo na ucamba ukuitwo ni matereba mena wigiririki ukuitwo ni matereba maramenya uria mareka ugakorwo we na guarantee ya gukinya kuria uguthiaga ni tondu Wigo. Let's go. Basa, thank you muno. Good morning wa karede kuma Kirere ni wakamano na guko gwito kwena riwa. Happy birthday Inoro FM 22 years asanta. Honorable Serafina Kenya Jui Darugo Wada Karato Oroga Mixa iko chonjo tena sana asanta. Good morning wa karede usione Jogona walu tholi araga tukinyirero hau pano elwa inaina Karati na University asanta. Diragwa farm komwe na wasaga na urago gaitiro patrona Dagitari James Amure idhiwa kangana mikara mitambo-ini. Thank you muno George Muhia urauga ugeithirio Lucy wa thoko Ituro ikara mitambo-ini. Good morning ageitheka gukuru irio tuyamwe sana ucio ni MC Jimmy Washage. Thank you Jimmy witu. Onesmus Mohi we kundu gwetagwo Njiro duka-ini urauga gukuru nyite mitambo wega na guku no Inoro. Helena Ma Ignatius salimika sana mama ona wenda kuona hapa Narok Town next to library tuko tunda ucio ni Samido Ngo. Thank you muno esa thathi na wenda kuona urio goko ukisiririka. Yes Geithiria Jathimana makanika wa Rubizia flyover Magumu ni Admiro Kingori wa Magumu. Amenya wira nturahitukiire hau na thira ni kundu guthaka muno. Yate akoragwo ko Magumu hawe yari Magumu hapa flyover. By the way ni omuhuthagire no ya Nakuru highway. Nima turarugamira hau kuri akanyama na marauga ni salimie Kamonde sana. Nimesalimika sana. Ni urakorire andu gugu ni muragerire uguo murathie soko murakinya flyover ya thoko njero ndio kuri thoko njero. Ni uramionire soko mpya. Ndiona soko mpya na soko mzee mjinga. Riu ukorwo urona roundabout ya flyover haria flyover hena njira igiri hena handu murathire murakora ni atuika tati imwe rathie na Naivasha ino ingi rathie naku ino ingithia riu itu ni ino ya ti ya guthie na Jafini ithia engineer ewe ya engineer ni ya gwitu na nikurigarira uma studio ona ndumwakiirie kamera sikumbuki hata iko ndio na headphone ya diaria ona drama
Ona ndirealize we guku. For real. Ona ndirakũigua. Wandikorikanaga we studio. Ona ndio ndĩraria nao. In fact aigua kĩmũndũ kĩaria na Ona ndio ndĩraria nao. Kamonde kamũrĩeri. Tũgũkũ na karĩndĩ. Ndũrĩ ũramuona. Naigua akĩhaya. Mo Cristiano. Mathiko marahana atĩa? Ko kae mathiko mako no ndũngĩmahana. Oh sorry ndũngiuga atĩ mararĩ mega. Tondũ nĩ mareyumĩrĩtie wega. Nĩ mareyumĩrĩtie. Mathiko mau nĩ mega. Atĩ mararĩraga wega. Ndũngĩgathĩrĩria mathiko. By the way Gĩkonyore rĩ. Tũngĩcoka haha gĩthomo gĩa bũrũri rĩ. Tũgĩcoka tũingĩre ndika tũngĩtambũrũkia maũndũ wega tũtige ũhinga na tũtige maũndũ maingĩ rĩ Akenya ingĩ thukuru gũtirĩ wa ũrĩagĩra science gũtirĩ ũrĩagĩra mathabu geography gũtirĩ social studies chemistry icio ciothe andũ aingĩ Akenya ingĩ twarie ũhoro wa ma nginya niĩ nawe andũ aingĩ twathoma lesson ĩrĩa pio ĩtũgunaga pio nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ PE andũ PE drama festival na no nĩ agagĩrwo kĩene mwarimu wa mathabu akaingĩra akauga gũtirathio PE ati we not the PE teacher is not I'll do down ekwari yanyu ya secondary nakwambia hapa juu ya shule yanyu ya secondary yanyu ya secondary nĩ mathabu gwitũ gũtakĩrĩ na abotige akagura menya cukuru yanyu rĩkũ mwari ya gĩtheri nĩ narĩ gĩtheri kĩarĩagwo Monday na Friday na gĩa Friday nĩ gĩakorwo na irigo rĩru wekagĩrwo gĩtheri na irigo rĩru Wednesday twarĩ ya ngima na kanyama kamwe na gũtiĩ kũhenania ariama njonore saitani yarĩ boarding kana day nĩ atukanĩte amwe nĩ mahotaga nĩ marĩ na ũhoti wa kũinũka we warĩ wa kũinũka rĩu niĩ ndarĩ wa ndingĩahotire ona ndathi ranji gũtiarĩagwo ranji rĩu twarĩa ranji gatheri Monday Tuesday tũkarĩa gakima na nyama na Wednesday tũkarĩa gĩtheri Thursday tũkarĩa ngima ĩtarĩ na nyama na Friday tũkarĩa gĩtheri kĩna irigo ĩyo rĩu ĩtagwo secondary ĩyo nĩ secondary itũ yarĩ high school mũtarĩria akũnjoke Chogoria Girls High School that is a national school kũndũ gwĩtagwo Chogoria na gũkũ Tharaka-Nithi mwarĩhaga atĩa bithi bithi ndũ nĩ mũciari warĩhaga no nĩ tũrĩhaga wega tondũ ndũragwo nĩ national Monday rĩ tũkarĩa mũcere wa nyama Tuesday tũkarĩa ngima ĩna nyama Wednesday tũkarĩa gatheri Thursday nĩ mũcere Friday nĩ ngima Saturday nĩ gatheri na karange wega Sunday nĩ pilau na ngũrwe pork no kĩrĩkia no gĩtĩkĩra kũrĩkia niĩ ndingĩarĩkirie nginya ũmũthĩ ingĩrĩ kũu ingĩcokerete rĩu igwe rĩu cukuru witũ nayo wa Karĩndĩ rĩu na ithuĩ Monday twarĩa mashed potato Mokimo nĩbaria magĩkonyarĩa nĩga kũdanganya twarĩa mashed potato that is Monday mashed potato no gweta cukuru ndikwamba kũgweta reke ngwete leta ndalia twalia mashed potato na mince meat rego Monday na mũndũ arie ma Monday Tuesday twaliaga pilau Nema twalia pilau itugo na kachumbari Wednesday twalia kamade spesi inya cia safasi nginya niona na sote Thursday TBT Tanita Thursday twalia biliani na tugekirwo viazi karai Friday rĩu nĩ hore yareke twaliaga rĩu beef na nyita twalia beef na macaroni na mletu kwa siana tale spaghetti na manyama macio ũguo Saturday nĩ safasi na dego na avocado Sunday twalia pizza haya rĩu kiuge rĩtwa rĩa cukuru cukuru yanyu mũtiarĩagwo ngima mũcere ai gĩtheri yetagwo atĩa rĩu kiuge rĩtwa rĩa cukuru ugarĩtwa rĩa cukuru mũnene rĩu nĩ Alliance Girls are you a girl nĩkuo ndarĩ wĩra
Alidai roiko. Dali chef. Yeah. Dali chef. Ya sukuru tori tawira na muthe. Ndikiuga nĩ cukuru itũ. Ayo ndũngiuga nĩ cukuru yanyu. Nĩ cukuru itũ. No rĩu kwa ndathomagĩra Kĩangage rĩ. Twarĩaga gĩtheri. Kũrĩa umĩte rĩu. Rĩu kĩhumo gĩakwa. Kĩangage twarĩaga gĩtheri. Ĩkoragwo St Joseph. Rĩu ĩtagwo St Joseph. Ndathomire kũ form 1 and form 2. Ngĩcoka rĩu ngĩkĩingatwo. Twarĩaga gĩtheri Monday. Tuesday githeri, Wednesday githeri, Thursday githeri, Friday githeri na gathubu kanini. Nina wakora wali gathubu. Hau no hore wekaga ati. Hau nenda mwa improve. No riu kungioka ageni ri ni mahenagio tukaruga mucere. Cukuru yenyu nathiaga Science Congress kamuti akinyetie level icio. Okay, macukuru ne gwathiaga no go cukuru itothe gutie mundu aumaga. No only with cukuru re. Dare good in games. Oh, games. I was doing walk. Walika walk. Kana mundu athia go. Ndathiaga walk. Ndathakaga football. I was a footballer. Ndathakaga kindu tugita table tennis. Table tennis. Ndekaga Icio cia cukuru yanyu. Yes. Kwanyu kwa na mithako. Ndekaga badminton. Ndathakaga badminton. Bad. Band. Na slump. Tathakaga badminton. Iyo nĩ ndu. Badminton nĩ rĩrĩ. Nĩ kau nĩ TT. Table tennis. Badminton nĩ ĩrĩa ũnyitaga ratchet. Ũkagũtha ihana rĩrĩ. Ihana tennis. No ĩkoragwo na kaneti. Na kamũbira kau. Iyo tathakaga badminton. Na bado ndekaga mangonjara. Mangonjara nĩ ndu. Mangonjara nĩ Aints. Oh, Aints. You're a deadly monster. Home full of graves. Women are window. Men are windows. Why? Just because of Mr. Slim. Scientists have gone to the moon to make nuclear weapons. Ace, do you have mass? Marefeta na githungu. Icio. Ace, oh Ace. You're a deadly monster. Home full of graves. Women are window. Men are windows. Why? Just because of Mr. Slim. Scientists Slim. Scientists have gone to the moon to make nuclear weapons. AIDS, do you have mercy? Those are how not in the marefeta. Those are na siake jaru. Siake turukana. Waiteko ngaya. Waiteko makaga ngaya. Waiteko ngaya. Waiteko ngaya. Kadema nikamudi yekulon. Eke alainya baladi ginya sex. Alainya baladi ginya sex. Ate alainya kanga konge. Oh nyauyo. Nauyo kidanto girima. Nyauyo akokola mojo. Akokola kidonte. Mata kongo. Mata nako. Ngo kera kedere ruko. Oh ya leyo agonege duro ya limabo nikoyana limabo na dikila limabo oh ya leyo angonege duro ya limabo na ate limabo na boyele limabo oh ya leyo angonege duro ya limabo nik buyanzi hakuna waku fanana na Yesu. Kuna waku. Hakuna waku fanana na Yesu. Hakuna jina la Yesu. Jina mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtue mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Kũrĩra kalenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson nĩamu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inooro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Baby love. Shida. Baby love. Wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania On the beat. Gayo mbira igũrũ na thĩ agĩcoka kĩũmbandũ nowe baby akũmbire mũthenya waku special. Ndarora tũmaitho twaku, ndarora ga smile gaku, ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yaku ĩgatuma na mwathi wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ. No nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova, yo nyũmba nĩrũgamaga. Ũkahora reke Ngai atwakĩre no. Ũkahora I just wanna let you know, baby. wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania. Wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania. Gayo mbira igũrũ na thĩ agĩcoka kĩũmbandũ nowe baby akũmbire mũthenya waku special. Ndarora tũmaitho twaku, ndarora ga smile gaku, ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yaku ĩgatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ. No nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova, yo nyũmba nĩrũgamaga. Ũkahora reke Ngai atwakĩre no. Ũkahora
tene ngoka kwerira kaitha furia ruracione ndakonirwo ringatirwo kanyange burotine weguthie njaga weumbere nitoria ndaiguire warabu nakanua gaku kanyoco kageria nginya ndwakuru barumire kethini kwera kerera orondage na mathagu ote kumbuka ingituraga thiaga na ndinoge gitumine wanogirie wambia mitugo arata kwa majera giathio na ndeinya isara leo tuko maigano kagawe moreu nangakira wanyitiro mokenyo na kafyo ngyokago kuruta arata ko majera ya tendekelimo ndoko na taraidero tarora miatoka sina sione dangari si oire musie Siana nacio yekole mona koruta kemira ando aitora matuonaga makaira ngoro orondage na mathagu ote kumbuka ingetoraga thiaga na ndinoge gitumine wanogirie wambia mitugo arata kwa majera giathio na ndeinya got me, we got something everybody else can see. Me, I got you, we got a good thing, honey, you know we do. Friends, they all know, 'cause we can't help but let it show. Smiles can't hide, we got something just too good to hold inside. We don't need no money, honey, you and I. What we've got together, money just can't buy what we've got. There's plenty of, I got you, you got me, we got love. Is DJ Budge. Moves along, honey, we just keep on keeping on, 'cause love makes us strong. As long as we got love, we can't go wrong. We don't need no money, honey, you and I. What we've got together, money just can't buy what we got. There's plenty of, I got you, you got me, we got love. Wendo ni urugari muingiraga ngoro mundu akayua mwiri wothe ni kuimagini. Wendo ni urugari muingiraga ngoro mundu akayua mwiri wothe ni kuimagini. Nyau iriaga mbia, kiiu kiriaga nguku, nyote ria ndinayo ya wendo noyo nginyotora. Tauti ya kireru, tauti ya johero, wahuti ya jereke munyedi ni ukuimagini.
DJ Budge. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to. All over America. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to. All over America. I want the whole wide world to know that Pato Bantan is on the go. Just like a tree that planted by the rivers of water, I will surely grow. Every day I kneel and pray that Jah will guide me on my way. I wanna be good, yes, I want to do right, and I don't wanna go astray. People tell me, yes, they do. They say, Pato Bantan, we love you. That's why I want to dedicate this song to every one of you, to every friend and every fan, and every radio DJ, every reggae reporter, producer, promoter. Thank you. Everybody tell him the truth. Everybody tell him the truth. Go Palo. Everybody tell Telling him me the truth. to. Go Palo. All over America. Everybody tell him the truth. Everybody tell him the truth. Go Palo. All over America. I got to. Over America. Woo! I will surely pray that Jah will guide me on my way. I wanna be right, and I don't want to go astray. People tell me yes, Inoro FM twihaha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro Mogene Motare. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa thita ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aikari a kaunti ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari ĩkĩre hinya bara ya kũhũrana na njohi cia ndũgũgio. Maroiga wendia na ũnyui wa njohi icio ngananie nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ciana cia anake iria irikĩte mũtondo-inĩ wa ũrĩu. Mĩario ĩno ĩroka thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba gwĩtĩkĩra atĩ wendia na ũnyui wa njohi icio nĩ ũrurumũkĩte na nditi nene. Mwandĩki witũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ Salome Murugi. Rĩrĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ũhũthĩri wa njohi ĩno nĩ ũtwarĩire bamĩrĩ nyingĩ kwahũkana oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ kũremwo kũhikania na kwĩrutĩra mawĩra. Maũndũ marĩa marauga no nginya thirikari ĩkorwo ĩkĩrora mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩthũkĩtie ciana citũ ona ĩgathũkia arũme ona atumia kũrĩ maranyua makiugaga atĩ nĩ stress maranina. Koguo niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, njohi ĩyo ĩhingũrĩirwo ya gũka ĩtũthũkĩrie ciana, ĩthũkia atumia, ĩthũkia athuri, niĩ nĩ nguga nĩ ĩhingwo biũ, nĩ tondũ na ndĩrĩ na ũguni, nĩ tondũ nĩ ĩratũma nginya ciana icio ciage kũruta wĩra, nĩ ĩratũma mwana ũcio atĩ rũcinĩ nĩ ũndũ wa kũmĩmenyera arokĩra athiĩte kuga nĩ roko araruta, mwana ũcio akaruta rĩ wĩra, mwana ũcio akahikania rĩ, mwana ũcio akagĩa mwana rĩ. Rĩu ona waziri hĩndĩ ekuga atĩ nyamũ icio ciĩkuo nyingĩ mũno ũragĩrĩirwo gũcinina tondũ nĩoĩ nĩwe wĩna mechanism, nĩwe waziri, koguo agĩrĩirwo kũnina njohi icio. Kaba tũnine njohi gũkĩra kũhũthagĩra ndawa nyingĩ gũthondeka andũ, ĩyo nĩ hathara nene mũno. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari ya bũrũri oro hamwe na thirikari cia kaunti kũnyitanĩra harĩ kũruta urigitani kuri andu arĩa mahutĩtio nĩ njohi ĩyo nĩguo mahote rĩngĩ kuerera mĩtũrĩre yao. Kurehabilitate watu wenye wameathirika ni jukumu la maana sana kwa serikali, kwa sababu watu wenye wako na afya ndio wanasaidia kujenga nchi. Kwa hivyo serikali lazima iweke mikakati ya kurehabilitate hao watu wenye wameumizwa na pombe mbaya, na kitu ya maana sana tuende mpaka kwa makanisa tuambie watu hatari ya pombe mbaya katika jamii. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi.
tuthie horo-ini wigie githomo na aciari kuria mwena wa Gatundu Kiambu ni matariirie kwaga kuiganira kwao na murugamo wa thirikari wa kuga ndigucoka kurugamirira githomo gitari marihi aria maritie na Inoro miaraho. Maraiga thirikari ino ya gatano ni icungiriire kuhotoma kwa honge cia bata ta githomo na ũgima wa mwĩrĩ ni mekireire nganja gitumi kia atongoria nene thirikari-ini guthie na mbere gucangithia mbeca iria maraiga ni cia kuhura njeki ikundi cia muingi iria mbeca iria ciagĩrĩirwo kwerekerio ruhonge-inĩ rũu rwa gĩthomo. Ithuĩ nĩ kũmaka tũmakĩte twĩ ta aciari, thirikari nĩ yoya moko na igũrũ, nake mũciari-rĩ ekũrora nakũ, tũgũcoka tũrore nakũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ingĩũria thirikari nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici ĩrempower nacio maũndũ matiganĩte ta iharo na maũndũ marĩa mangĩ tũkaigua mabilioni ma mbeca-rĩ, narĩ korwo mbeca ici mwainyita mwambe mũirũrie gĩthomo-inĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũciari angĩhe mwana tiga gĩthomo. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũria thirikari atĩrĩ, nĩ yambe ĩrũgamie maũndũ mamwe marĩa ĩreka, ĩrorie mbeca ici gĩthomo-inĩ, tondũ no nyende kũria atĩrĩ, ona mũtongoria ũrĩa ũratũtongoria thaa ici kuma MC nginya ũrĩa mũnene nĩ gĩthomo kĩratũma tũtongorie, korwo ndarĩ na gĩthomo-rĩ ndangĩrĩ handũ harĩkũ. Ũguo nĩ kuonania atĩ gĩthomo nĩkĩo kĩna bata. Twĩna kĩeha mũno twĩ ta aciari arĩa anini, kuona amwe aitũ tũtirĩ na ũhoti wa gũkorwo tũgĩthomithia ciana. Nĩ kĩeha mũno gwĩ thirikari kuona program makorire yambĩrĩirio for 20 good years, thirikari ya Kibaki na ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru matirĩ maga mbeca, no rĩu ihinda rĩrĩ thaa ici nĩ hĩndĩ igoti rĩ igũrũ mũno, nĩguo tũrerwo mbia cia cukuru itikuoneka. Thirikari ĩno ya Ruto nĩ ĩrekĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ empowerment, na ngwĩciria gũtirĩ empowerment njega ta kũ-empower gĩthomo. Niĩ ndĩ ta mũhũri wa biacara nĩ ndĩrona kwĩna thĩna, tondũ aciari makorwo mategemeire thirikari ĩmahe mbeca cingĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo, nao aciari makahang'a mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ngĩrora wega aciari matigĩtwo werũ-inĩ, ti gĩthomo, ti mawĩra, ti gĩa kũrĩa. Rĩu ngĩrora woni wakwa thirikari nĩ ĩremetwo nĩ kũrũgamĩrĩra Wanjikũ. Angĩkorwo kĩo gĩthomo gike ndĩkũhota gũtũrũgamĩrĩra-rĩ, mũndũ ũrĩa wathurire thirikari ĩno eha. Ja bũrũri rĩu na thirikari ya Faranja nĩ yanĩrĩirie atĩ nĩ gũkũrana Palestina ta bũrũri kĩũmbe wĩyathĩte gũkinyagia mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ president wa Faranja Emmanuel Macron na gũtua bũrũri ũcio wa mbere harĩ mabũrũri mũgwanja marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ ma G7 gũtacũkia ikinya rĩu. Nĩ ũhoro ũtũkũngũĩirwo na njĩra nene nĩ a Palestina arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na thirikari ya bũrũri wa Isiraeli gĩcigĩra-inĩ kĩa Gaza. No Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu na Minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ ya Amerika Marco Rubio nĩ makũmithĩtie ikinya rĩu na kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ. Rĩu Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer nĩ erĩgĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro na mũrunawe na president wa Faranja Emmanuel Macron na ũtongoria wa thirikari ya Jeremani rĩrĩ ya bunge kuma kũu bũrũri-inĩ wa Ngeretha onao marahinyĩrĩria bũrũri wao ũkũrane Palestine ta bũrũri kĩũmbe. Ndagĩka 6 thutha wa thaa thita mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega tũkũrehere thutha wa ndagĩka ingĩ iroka 54 gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndi mwanabiashara wa Murang'a town na no twende tuthererie taũni nĩguo tũhote kũhũra biashara tũtarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra njĩra ta kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩkĩithia kĩa Wambũri gacui kau gakorwo gekũru mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biacara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tũmũhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
motare Inoro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa Mbale ya Mbu, marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ. Oi ndona we wa Maina. Ndĩ Maina. Mandũti. We wa Magotho. Ndĩ wa onanga nĩ gũtaũkwo wegega. Nĩ tũrĩũka. Nĩ ngwenda gũtaũkwo wegega. Nĩ tũgũcokia na thutha. Nĩ tũrĩũka nao Magotho na Mandũti nĩ marĩkũ. Na tondũ baba arĩ o haha mũrera rĩ, ndikũmũhoya kĩrĩra kĩu. Ũkũrĩa kwĩra kana wĩgothokanie. Tagwo baba Njenga, wahota kũrigwo nũ? Njenga nĩagĩithĩke wega rĩrĩ. Mena maitũ. Mũrarĩ baba wĩtagwo Ngũgi wa Kagethe. Na baba ũcio nĩ arĩ mũgendi wa ithe wĩtagwo nake Ngigi. Nĩguo wa Njeri kana Ngigi. Na no wĩke bingi. Mũthuri nyenda mũno tondũ nake nĩahete kĩrĩra kĩingĩ kĩrĩa ndabatara. Mũthuri ũgwĩtwo Kĩgocio wa Imĩrĩ nĩ wamũmenya? Nĩ mũthuri nyendete mũno, mũrata wakwa. Ũcio nĩ arĩ wũira atĩ ndatuĩkire mũthuri. Angĩkorwo nĩ wĩira waku rĩ, nĩ agĩkũrangĩre wega. Na nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, he handũ twatukania andũ, tondũ twamahe cia ngerewani, twacoka twamahe cia Kamatimũ, twacoka tuoka na thigo na Nguĩko. Rĩu andũ marigwo nĩ Kamatimũ mathiĩ thigo na Nguĩko kana nĩ ngerewani? Nguĩko yarĩ ya ngerewani. Yarĩ handũ athuri a Kamatimũ. Wĩ Kamatimũ wĩ mũthuri, tondũ atuĩka Kamatimũ nĩ gũtuĩka mũkamũrũme wa mũndũ, na ndũgũthiĩ ita nĩguo ndaugire. Na ningĩ ndũngĩthiĩ mbara, tondũ ndũgũthiĩ wĩte thakame ũke ningĩ ũkĩnyamba kĩgwa mũkaguo ũciarithanie gĩkuũ. Na gĩkuũ nĩ gĩtigĩrĩte gũciarithania gĩkuũ, tondũ no nginya wĩikare gĩthaka ona wĩ mwanake matukũ maingĩ mũno. Na no kĩo andũ mathikaga akuũ wao. Twetwo nginya ũthiĩ kwarĩa gũkuĩtwo ta ũrĩa twĩkaga mũtugo ũmũthĩ. Kĩrĩa gwĩkaga rĩ, okorwo nĩ ngerewani rĩ, ndĩageragia kuoya mũndũ ũcio, gũcaria mũndũ ũrĩa ũkuoya mũndũ ũcio amũrute kũu. Ĩkahana ta arangĩre itũũra rĩthahũke rĩthirwo nĩ thahu ũcio. Tondũ kĩimba nĩ gĩkweri gĩtwarĩrwo hiti, no tio megũkua. Nĩkwo arĩa marutaga wĩra ũcio. Rĩu kũringana na kĩũria gĩaku rĩ, ithuĩ tũraragĩrĩria kĩrĩra kĩa mũndũ gwĩtwo ngerewani, na nĩo mathiaga Nguĩko, ona no mathiaga thigo. Gũtirĩ mũthuri ũngĩathire thigo etĩkĩrwo nũ, kana Nguĩko etĩkĩrwo nũ. Ĩno yarĩ ya anake na airĩtu, ta ũrĩa gũkoragwo na ndaci cia anake na airĩtu. Gũtuĩka nĩ kũrĩa athuri ihũngũiyo maigagĩra kũu, ũkarigwo nĩ kĩagĩra ndangĩconoka. Rĩu oko kana tũtumia tũtoko nĩ makĩhĩtũkirwo nĩ mahinda. Na rĩu naigua mahinda koragwo arĩ o wanake-inĩ na mĩaka nĩ thire, ũkora nĩ gatumia na nĩ kamomo karitĩirio kũu kũrĩ anake, na hĩndĩ ĩyo gatiramenya ko nĩ kaimire ikĩrĩti rĩu rĩa airĩtu. Akorwo nĩ mũthuri ndamenya nĩ imire ikĩrĩti rĩu rĩa ũmbani wa airĩtu, ahutagutagia airĩtu kũu na ndangĩigua thoni. Nĩguo mũndũ gwĩtwo Nguĩko yakoragwo ĩ ya anake na airĩtu, na no ya ngerewani. Rĩu nĩ athikĩrĩrie wega mũthee amenye atĩrĩrĩ, tũraragia kĩrĩra kĩa Nguĩko na thigo no tũkĩte na rũgano rwa makĩrĩti ma kahĩĩ, na nĩkĩo twekĩrire ũndũ ũcio hau. Ikinya rĩrĩa mwanake atangĩarũgire nĩgetha atuĩke Kamatimũ, nĩgetha akinya Kamatimũ rĩ, nĩ mũheani wa kĩrĩra gĩa thingira wa anake wa athuri a Kamatimũ, na kĩrĩra gĩa athuri Ngotho no ahoire tondũ ndakiũĩ, ndakinyĩte kũu. Rĩu haha twarangĩra harĩ Kamatimũ, na Kamatimũ kuma Kamatimũ no kĩambi kĩa Ũgotho. Koguo kĩambi kĩa Ũgotho ndangĩmenya nĩ aramenya cia ngerewani ona cia mumo na cia anake, no ndoĩ cia kĩambi kĩa Ũgotho. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake gũkũ kwa Inoro FM. Tũrathiĩ o makĩrĩti-inĩ ma mwana wa kahĩĩ, na tũgatigĩrĩra mwana ũyũ wa kahĩĩ nĩ akinya ikĩrĩti rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũra mũhuro wa riũa. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa Mbale ya Mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩrarũma nyambo kĩrotherema.
Ucio nĩguo ũndũire witũ. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Moko mewĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ weka monde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede araithaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi no iguĩte ciĩgiĩ Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Mai Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ. Onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia. Ureherwo kĩrĩa ũrabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyeri, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Turauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, Amuberi app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hihi nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma ndũkanariganĩrwo nĩ irio njega iria wanarĩa? Nĩ mĩtheko, wendo na gĩkeno kĩrĩa irehaga. Farmers Choice ĩgarũranagia maũndũ ĩkarehe gĩkeno. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Hihi nĩ ũĩ atĩ nĩ kũrĩ na njĩra njega makĩria ũngĩigithia mbeca ciaku? Zaidi Money Market Fund kuma Safaricom nĩyo njĩra ĩrĩa njega makĩria ya kũigithia mbeca ciaku, amu no wambĩrĩrie kũigithia nginyagia ciringi 100. Ningĩ Safaricom nĩ marakũria wĩhũge tũrĩa nĩme, na nĩ ũndũ ũcio ndũkananengere mũndũ pini yaku. Ningĩ we mũhũri wa biacara, njĩra ĩrĩa njega mũno makĩria na ngitĩra ya kwamũkĩra marĩhi maku nĩ Pochi la Biashara. Kũmenya maingĩ megiĩ M-Pesa app,
Zidimane Market Fund, lipa na pochi la biashara na magi maigi. Nyitania na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo dosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thiririka. Sibisa, esto Sibisa. Na sheikiarama kira gikauka na maguru nikovogeyo akana hore ukira gutaganiria kahiti umuthewe muhono rucio wikwa wainga honoka tigorimo umuthewe muhono rucio wikwa wainga honoka tigorimo. Tia mahunga konga ko tugatagirika kinyane ngurwe nikavugeyo akana hore ukira gutaganiria kahiti umuthewe muhono rucio wikwa wainga honoka tigorimo umuthewe muhono rucio wikwa wainga honoka tigorimo. Kwanyita narimwe rero ritoria tweka ibirero nikavugeyo akana hore ukira gutaganiria kahiti umuthewe muhono rucio wikwa wainga honoka tigorimo umuthewe muhono rucio wikwa wainga honoka tigorimo. DJ Budge. Nina metia odio Gekore raba Ni
kĩrĩma-inĩ tuogwetha Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa arĩ na mũndũ ngĩatigĩire ndakomete nja-inĩ cikĩhota Jakubu akomete andũ na kũu Harani ngĩigua kamũgambo gacake kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ mũciari hĩndĩ ĩrĩa kwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wothe kanyihanyihĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ nyihanyihagĩrwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe akĩhezao korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagarire Isaka nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o mwetu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa ũrĩ wone wega. Don't be satanic. Nĩ sati yako ngona atandĩkĩtwo thĩrĩrĩka Rora ha hau guoko-inĩ korwo yandĩkĩtwo handa no one ma korwo yandĩkĩtwo handa no one ituo no harĩa yandĩkĩtwo no nginya one nĩ ma wanyita hii eheria mwĩrĩ thĩrĩrĩka ũkĩcangĩra wega mũndũ gaka nĩwamenya ndingĩcangĩra ndaugire ndikaingĩrĩra kĩhiko kĩene no kamũndani ũtũsapotaga niĩ njugaga mũciĩ ũyũ ũtũre tũkũrũthia mũciĩ ũyũ wanyu kana kamonde ngauna andũ kana kamonde kĩrĩa gĩtũmaga ngera Ngai we baba rũgama na mũciĩ ũyũ nginya rĩrĩa ũthiaga kũhoya kĩharagane nginya rĩrĩa gĩkonyore kahingũka maitho tikanerũnde baba rũgama ũgoma kĩhiko gĩkĩ nginya gĩkonyore ahingũka maitho Makarĩndĩ I love you man bethe ngwendete Makarĩndĩ atarĩ ĩtĩkia kuma rĩrĩa wambiri gũ confess mũcara wa mweri ũyũ rĩ wothe
No akarinde. Oria kaheo ni wakwa riu. Ndoni ndikithie. Ni supporting character. No akorwo he mundu rutaga wira wa wana na muhuthu ri ni DJ. Okay. Kawira kahuthu muno gaka. Wira wa DJ ni muhuthu. Muno. Weterera kunyitithania ugeterera muinia-ine ukanyitithania riu we wira waku ni kugura Dr. Mattress. Maruta nyimbo gatu riu Tony Young aruta rwimbo gathio gekira. So easy job. No, anyone can do. Can you mix? Comics. I'm a DJ by profession. Hela bands. Na mixi. Toya kanya mugaka. Tony ugaga patara in future. Oga, wira wa DJ ni muhuthu. Ndimoni kana dige. Ti uranyonia niki? Uranyonia turi ya rika. Ate? Aranyonia awi engibet. Haya, eka kindunde. Eka, twende. The Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me in pastures green, yeah, me. This is Calvary, yeah, you tell them evangelist, but we case in every dance and a shaka gun for us. Jesus is the only place that burns. Jesus, you are number one. Jesus, you are number one. Ngoma noma, yani kali, msera kali, ngoma noma. Teddy B. Na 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 na. Wacha nisifu Baba, umabudu nani jalali. Wacha nisifu Baba, umabudu nani jalali. Vigelegele, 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 vigelegele. Vigelegele, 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 vigelegele. Na kuonyewe nyambura, usijaribu nikaribia. Hata na wewe unachaonyeshwa nini? Kumbe kumbe, kumbe kumbe, kwa Yesu ni raha. Kumbe kumbe, kumbe kumbe, kwa Yesu ni raha. Kumbe kumbe, ya ya kumbe kumbe, ya mwacha ni washo oh. Kwa Yesu nira namwita Papa Godo oh. Niliokoka wakacheka ho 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 wakanipa wiki sasa ni mo oh oh. Nilizaliwa huruma na face nimefika ni neema na huruma sasa ni huduma kwa Yesu kuna na katika na chuchuma. Nilizaliwa huruma na place nimefika ni neema na huruma sasa ni huduma kwa Yesu kuna raha na katika na chuchuma. Kumbe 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 kwa Yesu ni raha. Kumbe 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 kwa Yesu ni raha. Kumbe kumbe ya ya kumbe kumbe ya hakuna hangover ila bila gharama. Labda turuke kesha au kulala salama. Yesu asifiwe hadi Dar es Salaam. Hapa tumebaraka hatupa kila anga. Sinde wachangani akina kagarani. Will it pop? Will it pose? Will it pop? Will it pose? Will it pop? Will it pose? Kekanyara in the mix. DJ Kekanyara. Wape muziki. Check it over. Check it from the top, Kekanyara. DJ Kekanyara. Will it pop? Will it pose? Will it pop? Will it pose? Will it pop? Will it pose? Mabinti walinichanganya Nairobi mpaka Wili Nkayole mpaka Dandora Madara mpaka Mtoma Kigeti mpaka Wili Kama nane na lesa Nalemba aliyamua awa Aliyamua DJ Moga mua awa Teddy B DJ Mo umemupa ni wake namba 8 size Grover ukamupa ni wake na Gloria Muliro ukamupa ni wake Pastor Omba Ego DJ Kekanyara rekegwere live imepanda
Live imepanda. Live mokete kukuona. Ona atia. Live ya Facebook. Tamadhombere. Auga gikonyore ni noma si noma. Noma. DJ gikonyore. Noma. Ni Suzy Dominic. Na Esther Dwero giko wangu. Wangu pia. Robert Maroga Gikonyore to the world. Wangwan. What can't you do Gikonyore? Just to marry you. Niki utagika. Una mix. I'm a multi-talented. Wake mixi. Yes. Na umeiva. Thanks man. Bajo Gugata, just say something. No ageria. Good. That's from the horse's mouth. From the horse's mouth. Who is the horse? She's a horse. You're a she. He also is a horse. What do you expect? And I have not. Akina twisty gororo. I have not touched the gospel. Don't know how to gospel. But it's like the mekelele borumero agethai. Just one. Like a mix reke tomo tweka segment kada ika 3. Nie. Eni. Kuja dakika 3. Muthikiriria twe live mwena wa Facebook. DJ Nege Konyore. Nyondo wa mundu taretekia Nege Konyore ora mixi. Uraga kwaria na microphone ni kindu kio ya mwena uyu. Muthikiriria wa Inoro FM. Nenda kumwekerera ale ribore haho uguo. Ona mamuruguto Wagwan Aliata DJ Wagwan mina become today mina vitu man ona ru negala mutikia de morure drabia na kazuchu na gwikira joke nyigire gospel immediately twende kazi twende kazi tawo DJ Gikonyore Wagwan enda thie Facebook ni ukomuona twende kazi twende kazi. Ndoto ngapi za today, maono mengi on your way. Ni ndoto ngapi msedera, ni ndoto ngapi za today, maono mengi on your way. Ni ndoto ngapi na uliza, leo kama jana, ni umejaza lawama. Leo kama jana wanakucheka eti ukara. Leo kama jana, ni umejaza lawama. Kama jana wanakucheka eti we fukara. Kusukuma ukikwama, jitahidi kinyama, jua utakuja shinda wewe. Kusukuma ukikwama, jitahidi kinyama, utakuja shinda wewe. Tulikanire nawe na doka dina mabataro maria ndirenda we uhingirie Ngai wakwa ndũnyihanyihirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingiria Ngai wakwa ndũnyihanyihirwo DJ Gikonyore na thene nene muno na wasiobire na kiugo kimwe mabataro makwa ti kĩndũ weta kiugo kimwe nyone wega Mũirore witũ mwana wa maitũ hurũkĩra ngũtare gĩtũmi mwana mũgeni mwĩre rĩu no nginya kũyoro wagakomenyerera kĩga gĩkĩ gĩa kuma no kaburi Mũirore
Omi omi kondo inde me kuiga nera basa me wangoro vito me kuiga nera basa mamenye mwana Mwathani wakwa njakaneria tawa nyumetwa thutha nĩ nduma nene ngona ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa cinjetereire Etagwo Gĩkonyore arauma wa blue. Give it to us baby. Give it to us baby. 1 2 3 Gĩkonyore. Samawati banda. Mungu wangu niokoe kutokana na mitego ya movu. Nitembeapo kwa uvuli wa mauti sitaogopa kitu. Sitaogopa kitu. Moku ine madaiwa gambugi. Online marauga atia? Huko ule. Ate yaki Mark George asione. Phyllis Mwehia. Niko na event jioni na sina DJ. Is he available? Reto Jega. Waka waka. Au, hiyo ni Johnny Gumi Smart Girl Jerry arauga. Shopmora. Panuel Wainaina. Gai Gĩkonyore. Yeah? Smart Girl Nje. John Gateru wa boy. Julius Keremi. Oh my God. Also on students one DJ 10K watching. 10 bunch. Sorry. DJ bunch. Guy. That's my teacher. Yeah? That's my teacher. Esther Du. Wagajoro. Wo. Guy mwathani. Ta imagine atiriri. Brayo Gatish. Ta imagine atiriri. Brayo Gatish. Nanyo ni akiroko. Wamenyire no uhote gwika uguo ri. The badge aikaraga haha ri. He saw something in me. Something oguo onaga ndathi kanitha ngaingirania nyimbo ri kuma awe oguo ri araja now do it with action arajita kiroko twarokanira 6 aduta wega synchronization na BPM na ndo 10.4K watching. Kioneki giaku 10.4K. Nigufuta mundu gitwa DJ Mark George. Nikumufutiria. Kioneki kioneki. We have a mission. Marauga hana rere mutaramu je iboro. Sio ule hana kade ya maono. Ule ukoragwo ni urathama mohoro ni wega imenyithia. Akwa hana rere mundu wa maono. Mahana ile. Murata wa kamodi. Kilato. Kirato racinorire cuga cambie. Ararokerwo atekete atema mbere. But you've done a good job, an amazing job. Na ndamenya undu ungi. Riu nie ndingegwitigithia. Mine is so talented. Just take my teacher. No, I don't want badge. Badge toko mere atiriri. Uri kani urutanaga. Nigetha mone atiriri, you train. Oh. You train. Ine ndutanaga. Ko DJ we? Yeni. Ndona Jonato danani na mathame. By the way, I'm a mix vizuri. Leo. Umuthi. That is gift. Ena kiheo. By the way, we gifted gigs. We give you Gĩkonyore. Niki utangika. Are you able to are you willing to lose this great man? No, I cannot lose Gĩkonyore for anything in this one. Omenyere ohiki witu no ningakuhikia nduike MC na nduike DJ.
macio mothe na riu the bride na riu honeymoon party fanya na blush sitakuwa hivyo hata hujaona yote bado tutikirikia niguo ndungata ya Ngai agiuka ri murikanie rimwe nake ona ni baji sa kitokirikia sindio ona ingeuga uhoro uyu athira ndugitu hena hamba yakwa ya thimu nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna igongona na mũndũ ũngĩenda gũbundithio tata ũrĩa atagĩkonyore namba yakwa ya thimu nĩ 0715 862131 0715 862131 Ungĩkona igongona o rĩothe ĩyo nĩ namba yakwa ya wĩra yes gĩkonyore nyũkũheana yaku nĩ ũndũ wa wĩra thengiũ mũndũ angĩenda gũkorwo akĩonio ũhoro wa kũnyua no thi wĩra namba yakwa ya thimũ no ũthiĩ harĩa ũguo mwena wa Instagram nĩ gĩkonyore mwena wa Facebook nĩ gĩkonyore mwena wa YouTube nĩ gĩkonyore mũndũ no ani inbox kana TikTok no gĩkonyore no gĩkĩra Njona to hau mbere no Njona to gĩkonyore na next week nĩguo tũra launch rwĩmbo rũrĩa rwakwa rwerũ featurete karwĩmbo kamode money support by the way Mado ndauga namba ya thimũ rĩ andũ mani support rĩ andũ manandũmĩra message makanjĩra sijakula kamũra tuko wawili sasa sijakula amũgonye tigĩtio ndagĩka 14 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Mushie watu ginotana Howdy cowboys and cowgirls muthenya wanyu wĩ haha rĩu kũrĩra kalenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri wa Julai njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson nĩamu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara megatũ ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karati na taũni hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Aya aciari nĩ mathiĩte na mbere gũtetia ikinya rĩa thirikari kũnyihia mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Kindiki gũtetera mũbango wa thirikari wa gũcangithia mbeca cia kwarahũra ikundi cia mũingĩ matũũra-inĩ.
na aikari a Uasin Gishu gũkũmithia hathara iria irehetwo nĩ njohi cia ndũgũgio. Mahutia njohi maya. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, Amuberi app ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũru mũno hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mwana mũnini nĩ akua na ũrĩa wamũikia gĩkuũ-inĩ nĩ mũndũ mũgima ũrĩa wagĩrĩirwo kũmũmenyerera. Ndĩraria ũguo tondũ ithuothe nĩ tũiguĩte na nĩ tuonete ciana nyinyi ikuĩte igĩkĩra barabara citarĩ na mũndũ mũgima wa gũcikĩria barabara. Ti ũndũ mwega ona hanini kũrekereria ciana nyinyi ciĩtware cukuru na ciĩkĩrie barabara. Aciari, reke tuhe ndagĩka nini tu cia kumagaria ciana citũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakĩra barabara wega igĩthiĩ cukuru, na gwakinya mathaa ma kũinũka reke nake mũrutani atigĩrĩre atĩ twana tuothe nĩ twakĩra barabara ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo tũgitĩre mĩoyo ya ciana ici ndĩgathirĩre barabara-inĩ citũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Dani give Maratina nimenyete hilo asamani asikwepo mimi ila naamini kazi ya msalaba uliposema yote yamekwisha hawakuelewa nimehesabika haki na tũgũtige na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro to nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio tũgatare thĩinĩ wa kanitha wa kũrikĩria kĩroho. How are you my brother? I'm fine and good. Good to see you. Me too. Kũrĩa uma gwĩ thayũ? Mbura riũa na maũndũ mothe. Mothe nĩ ma mwene. Na nĩ ma Ngai na nĩ kwega mũno. Yes. Ũngĩona njũkĩte rĩ. Ona tu gũkorwo ndĩ muoyo nĩ Mwathani. Amen. Weni. Twĩhana DJ Gĩkonyore. Ndĩrona nĩ aratukania. Tumana nginya DJ Badge. DJ Badge na mwana DJ Gĩkonyore. Gĩkonyore ndaigua amũria atĩ nĩkĩ atarĩ. Auga no ndeka tarĩ ya kumix. Ambia kũgaya mbia ũrĩa. Auga gũkũ studio. Agĩtũtara mũndũ twendi. Agũkorwo nayo. Ndĩyo ũrĩa atĩrĩrĩ. Tondũ tũramũrutĩire mbia ingĩ hĩndĩ ĩngĩ na event aratwarire kũ. Ciaraha. Cia Safaricom twatwarĩte kũ. Warũra Kenya yothe. Ndĩrarĩho. Nĩrarĩhirwo. Ũrarĩhirwo takĩ. Ona tũhingũre thaa ici bengi account tuone second yathiĩ through. Mane yathiĩ through madioĩ. Ndiye. Ũhũthagĩra mbeca ciaku ũru ithuĩ gũtũgũcagĩra. Nĩ cia kũnyua icio. Rĩu ningĩ na twakũgũrĩra rũthi ya kũ Mexico na ti mũciĩ rĩu. Magongona nĩ maingĩ. Ndĩ mixa waka mana ndĩ mu mixagĩra. Nĩ kwenda kũigua hanini?
Kamode akiuga kamode to igari twaru ni reko arauga Satan no cia rure togo toka teke Satan toka sere no menya DJ agitukania ni hingaga maitho ogo ko yuka hingaga maitho ni gusamiro we ndora samiro we hingaga maitho I'm junior dina DJ Baji mutari mudi hingaga maitho ni gusamiro dina thiria wasani madamenya yani bazari athiria wazi karibu ndungata ya Ngai ithira ketumagare tugutigire hau hangi thank you na asante thank you tuicie muthikiririe turi guku tuna gikonyo tutimagarite tukutuma area iye ona ni ndira ona uri guku haya mugithi nguka mugithi wa mugithi nights ai nduratwirite ina Friday tikwirorera no Friday ni warutirira mwega ndukajuria ati nikio ndaheana disclaimer tikwirorera ona kwirorera atakiri urumo tu no warutira wira mwega muno ona ngeuga athire baba itu wa muthikagiriria nyimbo cia bia koino karuta ona ndathikiriria ndirorere wirorere ni mandikire muno comments acio meroragiro they did commented kamira Joy wa Macharia acokereirie ri tumushikilie kidogo niguo so ni kihanda thaa 4:30 Inoro TV Inoro FM Mugithi Nights ikonetio ikoragwo super producer bas nä producer wa Mugithi Nights nä gikonyore nä gä kä rathimwo må rathimwo na må gä ra maitha mega eke twana thaa icio twauga rå cio nä Saturday huti